Haya basi. Ninaigua kale kwagera. Kagerete. Nĩguo karuhuo. Gacereni tiga kari. Ora waitagia gũkũ ri. Kaba karĩra gũkũ gakira kana iro. Nakwĩra. Ndona nginya nũanja kũmeta. Kũmeta gai. Oi, mũrĩega. Yes, we are here after the BBI clear. Oh my God. After the reggae stopped, we get to walk gũkũ. Tumegona kĩrũgamĩte no rege. Yes. How are you doing? I am doing fine. Salama? Kabisa. Mũthĩnjĩri twĩ nawe. Akiugo tikĩirwo first lady rĩ. Wakĩmenya rĩu CEO mwe nake. Mambo iko sawa. Ona no eciria kũhe kĩmwe o mũgĩtangathaga. Kamaka. No ni nguonera na ici kwĩre barothi gĩkĩ tũrũgamĩte haha. Ambĩrĩria kũringwo rĩu ngwaragia ũguo nĩgetha ambie kũringwo nĩ tha. Atũgĩthiaga ũguo. Hĩndĩ ya tene wera gwati kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ndũrĩ wakwa ũkero kuma haha nginya hau. Oya. Faster. Ũhũthũ mwehereire. Rĩu ndĩranjia kũringwo nĩ tha. Tũkiuga tũrĩkie live ĩno rĩ. Roho nĩ agũkorwo arĩtie. Ona kabore twĩraga Ngai ringwo nĩ tha. Ũhoro wa andũ ndũngĩmenyekana wega. Nĩkĩ rĩu ga. Ũhoro waku ndũngĩmenyekana wega. Roho nĩ. No kwanja andũ aya me macicio. Matirĩkagia rendi. Tondũ ũmenye kũrĩ makũrwara. Akorwo kũrĩ andũ makoragwo marĩega. Nĩ andũ a macicio. Ndonjũrie ndone gũkũringana macicio marĩkũ. Gũkũringana marĩkũ. Nĩ kũrĩ professor, mwarimũ na makũrwara. Makwa nĩ makũrwara. Ndo akiona rĩu. No ndio hau professor inĩ mwarimũ. Nona? Nĩ mwarimũ wa mĩgũnda. Nĩkĩ? Oh, by the way. Arafu. Ndigagũtuĩra rĩngĩ. Ndigagũtuagĩra andũ. Ndigagũtuĩra rĩngĩ. Kabisa. Ona ndũngĩrathwo nĩ njũkĩ we. Tũnamenya rĩu lens yaku nĩ ĩrogokia njũkĩ na thutha. Ĩkamĩona ĩkora. Ngiri ũguo hĩndĩ ĩmwe twĩ college tũgĩthiĩ na gũkũ Kombaruya kũrĩa kĩrĩa irũaga. Tagwo Bulls. Rĩu rĩ cikĩrũa rĩ kandĩa tuonete kamera rĩ nĩ mata. Njegwa no gũkeroka na no gũ zoom out. Arũgamĩte. No gũ zoom out ĩra zoom out ring ya kamera. Kumbe ndegwa no gũkeroka. Nake akamĩcokia thutha na lens. Ngwĩre aria raithi haha Ngai nĩ mwega ndagũthirwo. Ngai aca kũkũrĩ kũmata kũngĩ kũru. Ngai nĩ mwega ndagũthirwo. No wega. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro ũcio. Welcome to Matuka Tutu Gardens. Kabisa. Tũrĩ gũkũ ũmũthĩ tũrehire gũkũ. Ona yarũgama mwena ũrĩa ũngĩ. Yes, tũmĩrehire mwena ũyũ. Sisi tukaileta hapa. Yes. This is the only fundamental BBI. Mũgũnda. Kabisa. Ĩno nĩ njĩkĩrĩra mũkonde. Yes. Ĩno nĩ hĩtũkĩte. Na ti njĩkĩrĩra mũkana nĩ igoti. Ĩrĩrirwo constituted ya Gado. Constituted. Kĩu gĩthũngũ kĩu gĩothe. After gĩthũngũ kĩu gĩothe anyway kũragĩtuĩka ĩyo ti njega. No ĩno ya Katutu Gardens iko sawa. Nĩ hĩtũkie. Kũrĩ andũ megũkũ site mokire kũrehwo mone. Na ndako ndamekĩrĩra gataũni ka Katutu Gardens. Katutu town ũrĩa ĩhana taũni ĩyo. Ũraigua gĩtwo ka nĩ nene. Kubwa kabisa. Ona tutu tigana ka. Nĩ taũni nene. Arĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria by the way. Tũkorwo tũhĩtũka cukuru cia haha ũguo na ũngĩthiĩ channel-inĩ yakwa nĩ ũkuona ndagwĩkĩrĩra hau. Nĩ ndagwĩkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Kĩndũ gĩtagwo shopping center ũrĩa hana. Katutu shopping center. Na kuma haha gũthiĩ harĩa shopping center ĩrĩ ona ndigwĩciria no nĩ ndagĩka. Makona no ũthiĩ magũrũ. Ti no ũthiĩ. Haha nĩ handũ ha gũthiĩ magũrũ. Tiga twagũtarire rĩ. Ona makiumĩte shopping center. Tiga twagũtarire rĩ. Ngwĩciria no nĩ handũ ũngĩthiĩ magũrũ. Tarĩu we no ũremwo nĩ gũthiĩ. Tondũ no mena wikarĩte Nairobi mũno. No ko wĩ kũrĩa macinani. Ai, gũkĩgĩra maĩ na wambate. Nĩkĩ ũramenera karagita huyu? Ndwenda kwĩra tuonanire ndĩ ũĩ. Niĩ ndathiĩ ya kilomita nyingĩ mũno magũrũ. Tũthiĩ thaa ici. Twambate. Tiga tu no wambire ũrĩe ũhũne. Rĩu he ũndũ ũngĩrĩa ũhũne ũremwo nĩ thabarĩ bado. Ũkwamĩre njĩra. By the way. So, karibu sana. Kuri Matuka Tutu Gardens. Ngwenda tu describe Matuka Tutu Gardens ihana atĩa. Kuri mũndũ ũtangĩhota gũka kuona. Ũtangĩhota. Tondũ twenda tũkamarehera the picture harĩa marĩ nĩgetha magataũkwo. Nyambete mageithie mũno. No tũthiĩ tũramageithia. Mũgeithĩke mũno eroreri a barothi
Nyuki TV aria hothe muri thiini wa bururi wa Kenya kuria guothe muri diaspora yothe mabururi macio mothe mugeithike muno na ngehoka Ngai ni amumenyereire no murathi na mbere na kuruta wira na kio na ithu tugathi na mbere na kumuhoera kuu muri Ngai wa muoya murathime amwike wega niguo ihinda rianyu ria kinya ria gugacoka na guku mwoimire tondu mucii home is always the best ni twi no mugacoka ati inyu mu investete na kambuni ya Golden riria mugatua gucoka guku kiria muturite mwirireirie kiria mugurite kiu nikio mugakora tondu ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream tumwiragira maundu maria turamenya ni reality tutimwiragira maundu ati tugeci ni ta iroto tumwiraga kiria kiho na twendaga gutigirira ati ni twahingia iroto cianyu mundu wothe ucio kona kiroto hau akauga nie no nyende gukorwo na handu ingiuga ni hakwa guku thiini wa kambuni ya Golden tumwiraga mwakinya guku ni mwakinya mucii na he mundu uranjiria ati twi nawe tukorwo tuhana riri andu aria Shamba Shape Up naam tumetembea kote duniani Fataiwe tuma explain Fakti ntogo utwara mugunda hena neighbor wi haha urimite we kwa neighbor ucio no turithi gojeti firifiri kira kiruku niko tunge behave ta Shamba Shape Up acio mara tuma export firifiri na gojeti ri matiguke make order na goya tumba tumire kabisa yes riu ri muthenya wa umuthi twi mwena wa Matu project etagwo Matu Katutu Gardens Matu Katutu Gardens na Katutu Gardens ndimwire ene uthaka wayo wa mwanya twanendia project Masinga Plains Amani Gardens Faraja phase 1 and 2 tukiendia Faraja phase 3 na riu twi haha na thutha wa kwendia project icio ciothe tungi compare project icio ciothe twendetie project ya Katutu Gardens ino uthaka wayo wa mwanya muno ati waingira guku thiini ona customer aria maroka baruthi karia mokite Wednesday matithire maumire guku thaa 2 tondu makinyire magikinya mucii number 1 project ino hari eri ni handu very prime kuma hari Aramine uroka na Rami throughout haria tuura branch ra kuingira haha just 3 kilometers I think so ndigo kinya 3 kilometers wega so patiria nene kuma Thika uroka Ramine haria uraingira no kilomita ici Ramine iguru ura imagine ukite na Rami uguo ni kuga atirire ona mukire ugakorwo uri wa raithi na distance ye kanyiha no kuma haria bara-ini kuingira haha thiini it's around 2 kilometers although ona barabara iyo ni hetwo kandarathi ya gwikirwo Rami ni amu hau uramba gucemania na shopping center ya Katutu iria mwakorwo mukionio ni barothi muthenya wa umuthi waka hau mbere ugakorana na cukuru teraini hena Katutu primary boarding hena Katutu girls ugakora hau mbere hena Kata primary thukuru cia teraini hau ukiingira na nginya hari na kanitha wa AIC na kanitha AIC ona hena kanitha nginya Catholic iria ri haria rugongo ugakora atiriri kuingira haha thiini ri ni handu developed ni kundu kwena neighbors uguo na waingira haha ri ugakorwo ukimenya atiriri wina neighbors already tugaga atiriri we are always the first client kiria gitangitukenia ri tutira expect gikenie wewe hau na no wega tukwire atiriri mugunda uyu ni tugaga ni is a fertile land is a virgin land mugunda uyu nduri warimwo uguo ngirora thutha witu ri ni ukuna undu tutheratheretie tondu mugunda uyu ndurarimitwo nduri warimwo na rimwe na tondu tiri wa guku no wa kurima ri ni tugugutwara kundu tukuonie uria ungiuko ikena ri maybe uhota kuona miti igwete guku rigwo ni ki miti ya gwa turakorirwo tuguta tondu gutiri kindu kiri kiarimwo guku so when we guka kwambiriria kurima twakuonia uria jirani ekite ri no uke woe eka ciaku cigana ona o decide kana gwika ta jirani kama aria aingi mokite aria mokite Monday na Wednesday matuete itua ria kurima njuki ukire akomera haha oh my god irathimira i haha eciria uria irenda nani aca we ni reke ngigikuire ni ndarigwo ni ki haha ndirona uthimanirio ye umenye kana ni gukorwo maritho kana ni kai okay urimi wa njuki guku ni wikirirwo muno makiria baithe ona mugunda-ini uri kurarimagwo njuki ona gutekurimwo irio na kwina miatu mingi muno na ni hindi irathie yeheretio uguo ni gutigarite tucuki tumwe na kamwe twiri uguo no riu ri tumere atiriri oguo wakorwo kimera ni njuki noyo we
citiguthondeka mwatũ haha woi mwana witũ Johnny Ndirikania kumenyete maundu ma nikiorire baithe tandari guku muthi yara ingiriria guoya ingetakira no enda cioka ine riu ino irenda ati ino ngai riu riu gwitikiria uikare haria ndi kai niki twekeria kiraciguciriria ukawe na spray Joka si haha itiratuhe thayu ngai ngairathi na ngari wairenda muno njuke icio baru akadiriuma guku itari kiria niki njuke icirenda gututi oke turugamite hakuhi nacio njuke icira nawe nĩ wacagũrire haha njuke icira matharau no wacagũrire gĩikaro gĩacio haha na wĩna spray njuke ici kĩrĩ kũraihu o kũrĩa ngai cirauma kũrĩa igoka haha nĩ waranunga perfume nĩndarĩkia kũmenya rĩrĩ na perfume ngai rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ ni ngai wewe nĩ twehere haha no nĩwe wĩna perfume nĩndaigua tũgoke harĩa baruthi Kamaka wĩna perfume nĩkora perfume by the way rĩu nĩ ũraherithia cireciria nĩ niĩ ndĩna tũra tũthabe haha no nawe ndarathwo tũra tũthabe haha Kamaka no wĩna perfume ciacoka twambe tũthiĩ na mbere ciacoka rĩngĩ rĩu ndigũgũkuhĩrĩria nĩ mũranyona wega ndega ndĩgũtheka maratheka nĩgũtheka maratheka ngai rĩu no mea nĩ ndaikara na wasiwasi aca citigũka rĩngĩ tũtimuhame hapo mwathani wambe ũcithamie tafadhali ũngĩona GM witũ haha ritho rĩmwe ndarona nginya nĩekĩrire macicio aicire ũka tũtarĩkĩtie nĩkĩekire arathirwo rĩ Wednesday arathirwo Wednesday rĩu hata tukihama hapa shida ni yeye niwe wĩna perfume na rĩu nĩ niĩ irenda wetheka haha tũthabe haha baruthi nawe ndarathwo we ingĩtica ndathu tũthamire hau we niwe wĩna perfume twehere njũkĩ-inĩ twehere hakuhĩ nacio no cikũgũbuata ĩ ndingĩenda ũkĩrathwo ũkĩinũke ningĩ ũkĩimbĩte ritho kote kũmenyaga mwarĩria ithe witũ ndĩraigua kĩrĩa we thiĩ we na nĩ igĩrĩ tajita baruthi tusonge huko na nĩkĩ nĩwe irabuata baruthi nĩkĩ kĩratũma we nĩwe irabuata gay arĩ mũndũ ũraiga haha akora andũ magĩtheka na ndaramenya maratheka akĩanjia gũtheka metheka tu baruthi kũratuĩka arahũra njũkĩ mateke rĩu we nĩwe wĩna spray na niĩ nĩ iroria baruthi
ndimutene niretigirite njuke muno riu kiria ndekire ri okay sawa tu sawa ngirutorwo ni njuke muti iguru ndakwa ndoimire nguruma gwitu nginya rwongo ndaigua ataibuatite wecoka na kuria uri no njirie tuke hana ni urona miatu mara tuthie ha hari hatai na miatu ndakigia wasiwasi mara tuthie hari hatai na miatu kai andu aitu where do we go na nao thie kindu kiu ta kurathwo ni njuki hindi ya kwina riua imagine wena wona GM kuma NSD ndarona wega nyo muthu ndariona ndarona bai wi awa GM ngai ndarona ta makai yarumirwo ni njuki maitho riu aibite riu rit okay kurigitwo atiri ni kuthima wate ko tangigithio rimwe turute wira kari kiheire njuki ura ndina perfume ira huata ni wairenda guy adirere anyway get back to work tuko bataragirio horo wa Katutu Garden to nikuo tukire muthenya wa umuthi nje kwina aria makorwo makiingira online thaa ici na ndakorwo ngimera ati project ino ya Katutu Gardens ino thaka wayo wa mwanya muno makiria. Number 1 location yake hari iri urahuthira barabara ya rami kuma Matu town ugoka na barabara rami ni iguru. You have only 2 kilometers kuingira ha project iri ni barabara ya tiri but ni barabara thondeke wega ugo ti kuga ati ni bara njuru no wigire na ngari ugo twaingira na ngari nginyagia haha na barabara iyo ni hetwo kandarathi ya gwikirwo rami. Number 1 wana wakinya haria shopping center ya Katutu lena hau haraga Banduthi hena shopping center nene muno hana ni mwakorwo ni mukionio ni baruthi nyakorirwo akimuonia haria shopping center weri waima shopping center uroka ugakorana na cukuru cia reteraini hau ni handu hakurite ni kundu kwina neighbors ukaigira thiine wa project ino na ndoiga twanendia project nyingi muno no project ino ya Katutu Garden eno thaka wa mwanya. Number 1 waigira thiine wa project ino ena mai on site itagiria mai ni rio riria haria ni mugukorwo mukionio kwina mai on site waigira eno thitima na mita no amera i hau na mita ya mai na kwanja ni mai matheru ti mambo a hole ni mai unginyua ni mai unginyua ni mai ma kuma kuria Masinga makanju mena mita na haria imagine mita e mugunda thiini ha na jirani wi haria ni mwakinyuaga uyu uguo ri waigira guku thiini ri ukamba ugakora itangiria mai mita ya mai hana kwina mai thiini uguo project iyo ina mai thiini ugacoka ugakora eno thitima haha ndio istima hapa geke mugunda thiini uguo we urenda ringi no kugucia thitima kuma haha ino ekereire haha ona ngitugutema ihenya nyumitwo thutha ni njukiri tugukurugamira ha gitingire kia kiria ya thitima uguo ri ina mai na thitima on site tiri naguo ni virgin soil mugunda uyu nduri warimwo we wendaga kurima this is the best place imagine na twakwira haha hena neighbor uyu urimite mboga nitukumatwara na wapereka huko niririkana twainukire na indo hindu angi kuri mainukia na thamaki ni ndainukirie ngojeti nyanya ndi tari kuheanwo macadagurire ndonia mama ake naye nyanya yule wakuire nyingi nyanya cikurio mweri ndagura nyanya ithatu kibao imagine gicoka ngiongererwo kihuba na ni nyanya ndungu matutugire neibo yatutugire ngojeti kwina mero uguo ngioka twike ni bari no akuhe tips cia kurima tondu gutire kindu ndikiya tarimite kuu anga no bembe ndikiya tarimite torire kwina gitu kwina nituguthie kuo tumuonie kwina gitu tuma turathi kuo kwi nyanya kwi meroni ni aigite nguku ena thamaki thukuma managu nyanya ngojeti hoho thibiribiri ciothe gutire kindu atari yani tiri ucio ri niguo tiri uturugamite haha niguo twakwira this is virgin soil mugunda nduri warimwo uguo we urenda kurima ta customer re mokite on Monday na Wednesday hari moire ekata igiri haha marenda kurima uguo we wendaga kurima you have a chance in fact ni na advice mundu okay ni ndi ngoro ya urimi no go advice rima
tondu mama makuria tugugutwara na kirio kuona gigutuma wiricukwo wicirie kuri mono ko urenda gwaka na no na riri baruthi kuri mahaha ri shopping center ni eno barabara ti yothe kiri thondeki uguo raumirio rami marikana muthenya uria twakorire andu magihuha ndembe exactly hare rami-ini uguo ni kuga guku ri tiri uria wikuo ri gutire kindu utangirima na ni wakigwa advantage ya mugunda uyu thiini ri ndurathi gwetha mai apana mai me on site uguo ni uke ugure buroti ciaku 4 unyitithanie iyo ni ikangima rima mboga rima nyanya rima matunda buroti 4 4 nika ni nima that's a whole acre atiriri buroti 4 ni ika cia 50 by 100 50 by 100 tondu igiri ni kuota nima icio eka ngima na eka ngima no ria igana urime kiri urenda kurima we na ona no uirigire imagine urime kahora wakigwa mai mekuo no kaiuria nake ucio murimi ni harvestite mai kiundu kingi no ni mbibu uria ingiranitio kuu thini ikitwo wiring tutikumonia nigetha makorwo magitauka uria turoiga uguo we ungienda kurima na ringi we urenda gwaka still you have a chance tondu project ino ri ni ramuhe variety ya maundu maria mungienda ni ndirecurania no ndukambe kwira director uria tukurima ndino andu eri gwetha maikare guku marime ndino ndathire kwi mundu ucio ngiconoka muno ni kuona uria arimite na kuma ha gucoka Nairobi kari ndagika cigana ithana ono ngiuga uri ukaga weekend ngiruta wira Nairobi ri no yo kuruta biashara yaku gahora na no ni twahoire nginya namba ya mundu wa Ndengu haria na director ndu ithuĩ meciria maitu no nginya makome uguo ngikatinda kuria uguo nginya mahinguke nigetha tumenye ni atia ai kugira Ndengu haha ikoni arabisari ani cege ni hindi yo karoria ndaigua ndanaigua ndaroria kuria turi magicera ni mwathani ndugitirire njuki ici we tuwe hau ukurathwo kengire ndamemba good mundu wa perfume ni akorwo wahetia riri welisha ndokweria we Elisa kwa ici ndio gukuhereria ngai iyo kwanja ena nginya bitterness werari bahorere uguo iyo njuki yaku ena nginya bitterness ndio no mihitiirie ni aberore ni abe arogamie ro hau oro hau gotai mugongo wako wahetia nikunjira haya mpenzi mtazamaji athekeraire na niwe wina perfume aguthikiriria haya microphone iyo ithire ku haha no igwa mwiroreri agiana na njuki yake o hau ugoka na perfume mugunda nigetha uherithie aririo gategia tiri wamiuraga ugicoke ugirenge o no ukire na perfume ti haha ti hena thina eno video ni gwenda kumirorera ringi Devi ngai oye why all these mwiroreri ndiguthiaga maraci mama kwira uranunga maraci pi ndiguthiaga uguo reka tirito oka haria ndio ndienda gukuhiriria ndurigana ndona ri twahota gweka oka hanini hau kuhiriria njuke wanatina kai
ndũngĩgeithia ihenya rĩu rĩothe mwĩroreri tuge atĩ barothi nĩ akĩamba kũra nĩ ũndũ wa njũkĩ no nĩ ũndũ wa no nginya tũkĩmenyerere ndĩrona mũndũ wa ororia atĩ tũramũria kana tũgũre kũndũ kwĩna njũkĩ. Okay, apparently mũgũnda ũyũ rĩ ũrarĩ na mũndũ ũraigĩte njũkĩ, mwene kuo nĩ araigĩte njũkĩ but nĩ cianjĩtie gũthamio ona itigarĩte mĩatũ mĩnini mũno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ woka gũkũ rĩ njũkĩ itigũkorwo kuo, so no ũke gũkũ ũgũre buroti. He mũndũ ndĩrona haha akĩũria price ya mũgũnda ũyũ tũgayanĩtie maita merĩ, kwĩna commercial na kwĩna residential. Commercial tũrendia bei ya 170,000 shillings. Wewe ũngĩenda kũgũra kahora booking fee nĩ 50,000, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Ũcio nĩ mwena wa commercial. Mwena wa residential tũrendia 150,000 ũkarĩha deposit ya 50,000, icio ingĩ 100,000 ũkarĩha na mĩeri 6. Na ngũririkania ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream ngagĩrĩra interest, ũguo twakwĩra nĩ 170, ũkũrĩha 170 ona thutha wa mĩeri 6. But twĩna offer kũrĩ mũgũri wa cash. Mwena wa commercial mũndũ ũrĩa ũragũra cash tũrakũhe discount ya 20,000 shillings. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkũgũra buroti ĩyo ya 50 by 100 na ciringi 150. Ũguo nĩguo kũgũra. Mwena wa residential wo ũrenda buroti tũrendia bei ya 150 ũkĩgũra na installment, no kũgũra cash tũrendia bei ya 130, tũgakũhe discount ya ciringi 20,000. Nĩkĩ nĩ arũmwo nĩ njũkĩ moko but ona ti njũkĩ mabuku marĩa ndĩra gũkũ rĩ ũkĩũraga njũkĩ nĩtũrona na gatwarana ni nginya katina nginya ndakagutha na kore kaigua agatiga thakana ni rĩngĩ kamekufa gethi ndiũka nĩ gakua no gatũma ndarũrwo moko no kau kangĩanyita nako nĩ gakwĩhĩtĩte na niĩ ndirĩ kau. Alafu nĩ njũkĩ ona njũkĩ ndiũĩ wĩu ko nĩ ũĩ ndĩngĩhutia. Okay. Rĩu rĩ ndakĩmatarĩria ũhoro wa price. Yes. Ndamera twĩna commercial na residential. Na commercial nĩ ũndũ tũrendia bei ya 170,000 shillings, 170,000. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, 50,000 shillings. Icio ingĩ ũkarĩkia na mĩeri 6. Na gũtirĩ interest tuongagĩrĩra ta kambuni ya Golden Dream. Na no ũgũre cash buroti ĩyo, that is an offer tũraheana kũrĩ mũgũri wa cash. Tũrakũhe discount ya ciringi 20,000, 20,000 shillings off. Ũkarĩha 150,000, 150,000 shillings. Wona wagũra mwena wa commercial, wagũra mwena wa residential tũrendia 150,000 shillings, ũrĩhe deposit ya 50,000 shillings, 100,000 ũrĩkie na mĩeri 6. No ũngĩenda kũgũra cash tũrakũhe discount ya 20,000 shillings. Ũguo ũkũgũra 130,000 shillings. Ũcio nĩ mwena wa residential. Na nĩ wakĩigua project ĩno ĩna ũthaka wake wa mwanya. Kwĩna maĩ on site, kwĩna thitima, tĩri nĩ
nduri wari moringi uguo ni kuga atiriri wona woka haha ri we urenda kurima ri no urime na tukorwo tugikuonia neighbor witu haha uri urimite matunda akarima mboga akarima nyanya ni arimite hoho ni arimite gojet uguo ni kuga atiriri this place no ukorwo gioka develop haha na maundu maingi muno ngienda gwika angikorwo ndirenda gwaka ri by the neighbors no tukorwo tukimuonia kwina neighbors aingi muno guku makite no wake ungienda gwaka na no urime ungienda kurima uguo mugunda uyu ri kana project ino ya Katutu Gardens ri mwena wa Matu ri tondu na andu maroria ati twi mwena uriku twi mwena wa Matu handu hetagwo Katutu. This is Katutu Gardens niguo tureta project ino na ni project wahingurire muthenya wa Saturday. Oguo ri ni project njeru bado ona gukorwo ati kwina andu magurite umuthe twi site kwina andu me site aria maragura muthenya wa umuthe no we ungienda gukorwo ukigura no ukorwo ukiaria na Barothi kana ukorwo ukiaria na Fred Kahura, he's our director. Tukorwo tukimuhe namba ciake na namba cia Barothi nigetha mukorwo mukiaraniria no namba ya director ĩrĩa ungimukinyira nayo ni 0729 870822 0729870822 no muhurire namba ĩyo etagwo Fred Kahura umwire ni urenda brot ni mukorwo mukiaraniria mundu gwetwo Barothi ni akorwo akimuhe namba yake nigetha mukorwo mukiaraniria na tukuririkania atiriri thiini wa kambuni ya Golden Dream kiria tumwiragira nikio tumuheaga ni turamenya kwina aria magurite Faraja 1 metereire title deed ciao title deed cianyu already ziko kwa registrar ni haria registrar ni arwarire covid surveyor district surveyor nake agikorwo ni arateire baba wao but we are expecting them to be back in the office next week so oguo ri title deed cianyu ni igukorwo ikiuma probably next week but one ni gukorwo wabici that's what we are hoping for tondu kiria twamwiriire ri mwagura buroti guko gwa kambuni ya Golden Dream ri ithu ni twendaga gutigirira ati twahingia maria twamwirira na kuhingia oguo ri ni wagura buroti yaku ri tugakuhe title yaku kuri na aria magurite na kuu mbere project cia na hau mbere aria monire title ciao and we are hoping aria magurire Faraja 1 and 2 plus Faraja 3 ni magukorwo makiona title ciao ica ikuhi oguo tugacunga muhera ni undu wo gukorwo ati ni tucereirwo hanini no ti kwenda gwitu ni uria maundu makoretwo magiikarite kuria wabici-ini mwena wa Machakos registrar gukorwo murwaru district surveyor gukorwo atigitwo ni baba wao but kuma next week we know everything will be okay no muthenya wa muthe niguo tuga twi guku mwena wa Matu project itagwo Katutu Gardens na ndamwira project ino ena uthaka wayo wa mwanya muno makiria aria managura project iria ingi na mundu ukite ringi wanagura project andu aria ingi managura project icio cia na hau mbere magoka guku marauga this is the best project iria monete Golden Dream akiendia na ndamwira atiriri uthaka wayo ni gukorwo atiriri project ino already ena mai on site itangiria kenerio riri haria na mita ya mai ri haha thiini kwina thitima on site thitima ni area haria uguo ni kuga atiriri ungiingira haha ukorwo ni gwakora kari ni uguhota kugucia thitima yaku na ihenya muno makiria angikorwo ni kurima urenda kurima ri mai me haha on site uguo ni kuga atiriri ona waingira haha wanjiriria kurima ri ndugukorwo na thina wa mai so karibuni sana thiini wa Katutu Gardens ni mwena wa Matu na ndamwira thogora wa project ino mwena wa commercial turendia 170,000 shillings kuri wo kurenda kugura kahora urihe deposit ya 50,000 shillings icio ingi urikie na mieri 6 ungienda kugura cash turakuhe discount ya 20,000 shillings uguo ni kuga ukugura buroti iyo na girigana ria 150,000 shillings ucio ni mwena wa commercial mwena wa residential turendia 150,000 shillings urihe deposit ya 50,000 girigana urikie na mieri 6 na gutire interest tuongagirira ta kambuni ya Golden Dream ugienda kugura cash mwena wa residential turakuhe discount ya 20,000 shillings uguo ni kuga ukugura buroti ya 50 by 100 giri igana ria 30 130,000 shillings. Karibu sana. Umahe namba yaku ya thimũ. Ũtengerete gũteng'era. Njũkĩ ici ciothe cigũtũmĩtwo kũrĩ we. Roka yale mũndũ igoka kona nĩ ndacithondekire ũndũ ndĩ na defense. You have a defense. Tũraiga atĩrĩrĩ atĩ wĩna ngiri igana rĩa 30 no ũhote kwĩgũrĩra mũgũnda gũkũ kwa Golden Dream thĩinĩ wa residential ũkĩgũra cash. Yes. Residential akorwo ndenda kũmĩrĩha na installment rĩ nĩ ngiri 150 ũrute deposit ya ciringi ngiri 50. No ũhote kũgũra kĩa commercial na ciringi ngiri igana rĩa
no cash na kugera kuri hana installment ni 170 urita 50 icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Namba yako ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0798 008 008 0798 008 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha ũkorwo ũkĩnginya. No heana namba ya direct. Heana namba ya director ni 0729 870 822 etagwo Fred Kahura. No ukorwo mukiaraniria nake 0729 870 822 mukorwo mukiaraniria nake kana mwaraniria na Barothi niguo ukimera mundu urenda oke inbox oka inbox guikiria mafu ucagure na mafu yako kuni ndaihu menye migunda no mugunda tumegayanĩtie maita merĩ tumegayanĩtie in two portions wona watia mafu guikiria miena yerĩ nigetha ucagure mwena ũrĩa kwenda na commercial ucoke residential kabisa. He mundu uria, what's the difference between commercial and residential? The place is in the same land. In the same land, na okay, tugaga atĩ ndikoragwo atĩ na such a big difference, no difference ya commercial ikoragwo rĩrĩ. Commercial actually haturugamite ni commercial ne buroti ire barabara-inĩ muno, and plus mwena wa commercial rĩ nĩ kuheaga chance nene muno ya gwaka indo nyingĩ iria ũngĩenda. Either nĩ rent ũrenda gwaka, either nĩ mũkawa ũrenda gwaka, either nĩ hostel ũrenda gwaka, nĩ nyũmba yaku ya gũikara ũrenda gwaka, nĩ supermarket ũrenda gwaka. Commercial nĩ kuheaga all those opportunities uka develop plot yaku na kĩrĩa ũrenda gwaka. Mwena wa residential rĩ it's a bit limited, although no ũgĩake nyũmba yaku ya gũikara kindu itoe kana no wake no na indo ta rentals na kishi ne ko limitaga. That is why we call it commercial na residential. Yes. Okay, Wangui Ndung'u choringa sote commercial na residential ni 50 by 100. Yes. Buroti ciothe ni 50 by 100. Either ne commercial kana ne residential ni 50 by 100. Okay, mundu gwitwa Sheba, please gora inbox ni gugucokeria kiuria kiu woria kia guria mugutha. Gora inbox ni gugucokeria kiuria kiu huthira namba 0798008008 ni gugucokeria kiuria kiu inbox totikia haha masira meka umene haya kuma kuria mwena wa Matu town ni ndagika 25 around 25 minutes gukinya haha kuma Thika guka nginya haha ni ithaa rimwe na ndagika 20 kabisa. Ithaa rimwe na ndagika 20 na kuma haria Ramire nginya haria turi mugunda-ini ni kilomita 2 so ni handu hakuhi muno na hau urauma ri hena shopping center etwo Katutu nigo gutura gwita Matu Katutu Gardens. Ndirona mundu roria atiriri kana guko ni Machakos kana ni Kitui. Actually turauga project ino ri barabara-ini ya ni Matu Kitui highway. Matu Kitui highway. Matu Kitui highway. Ndugukinya Kitui orere warikia kire-ini ya Matu. Ikatoika kuma Matu ni ndagika 25. So ndurakinya Kitui actually ni Matu Kitui highway. Ukaingira Ramini iyo hau the first shopping center iretwo Katutu. Hau niho urakora project ino ya Katutu Garden. Yes. So ukuhura namba icio ro riu no twitio no ngihurira director ndihoka haria ri ni ekuhota hi kuona na ngiago kuera mutigire ka inbox ona amwitia mafu ni ekona ne guikiria mafu. The same thing to me, no uhurire no ujitie mafu ni guikiria inbox arigetha hota guicagurira. Ni witikiritio kugura makiria ma broti imwe, ni witikiritio kugura eka ona eka 5 ona ngigo kugura eka 5 wi mwitikirie mundu ni munene muno. Mundu wi diaspora ndai na mundu ungiuka kumuonera egwika atia nginya horo wingi gutuma mbia. Mundu wi diaspora na nduri na mundu ungiuka gukuonera. Number 1 nyambe njuge atiriri ithu ta kambuni ya Golden Dream tutioyaga mbeca cash. Ngikorwo ni urenda kugura na wi diaspora tugutumagira mapu ugacagura buroti yaku tugakuhe account ugekira mbeca ciaku ugatutumira rithiti. Watutumira rithiti tugagutumira document cia gusign ni kuri agreement tugacoka tugutumira transfer document ciaku cia gusigna nigetha tugutransfer title deed yaku. Uguo ni no na tugaga makaria nawe kana mundu gwitwo Fred nigetha kumuikia wabici tondu atudiru na inyu wano no ni namba nene andu magurite ni andu diaspora uguo we uragura wi haha ni wi wa diaspora ndukigwe na wasiwasi waria nani kana waria na Barothi kana Fred Kahura ni wakinya. Haya, Grace Wairimu from Thika huu unafika Matu au Masinga please ni mbere ya Matu kidogo ukuhetuka Matu Masinga is very far. Kanyonyo riu Kanyonyo ri na haria turi ri
ritho na inio. Imagine kanyonyo sini hapa. Ndio hii hapa. Yes. So Rocio na mwega. Yes. Please if you don't mind, eka ni ngapi? 1 acre. Ndio iraringana ni mwena uriku aragura. Either commercial kana residential. And again, ira depend kana arenda kuriha cash. Kana arenda kugura na installment. Twaka mwena wa commercial turugamite ri angikorwo arenda kugura cash twamera atiriri turamahe discount ya 20 handu ha kugura 170 ri ukugura 150 uguo ni 150 a multiply na ki na buroti cio na buroti inya tondu yo ni ika ngima mwena wa residential ni 130 cash o multiply na buroti inya no angikorwo arenda kugura na installment ni 170 mwena wa commercial you multiply by 4 mwena wa residential ni 150 multiply by 4 tondu ika ngima ithondekagwo ni buroti inya. Alright. Yes. Magoi ndungore cho ngwiciria ndumiriri ni ya gukinyara wega na riwe wi mundu already wi na umenyo. Yes. Dio ciuri ni nyingi muno makiria no nyingi ni ogeretie gutako. Levani James nĩ twacokera kũrĩa ploti irokĩtĩtwo ũguo rĩu na wasiwasi wa gũkorwo ũkĩmenya harĩa ploti ĩrĩ. So ngwĩciria ũhoro nĩ ũcio wona tũima haha tũgũgũtwara kũndũ kũrĩmĩtwo na ti kũndũ next nĩ jirani ona no ũngĩthi tũrauma tigana na jirani ũrĩa ũyũ tũrigainie mũrigainie nake haha tũroima ngĩti harĩa tupakite ngari tuthiururuke guku kwa neighbor. Okay, Wangui Ndung'ure Choroga arenda kugura na installment na ni commercial in acres. Kariuki Jacinta. Okay, Rachel Wangui Rachel arenda kugura na installment niguo ndamwira atiriri kiria gwika Rachel it is very easy aria na barothi agutumire map nigetha ucagure buroti iria urenda na niguo ndakwira atiriri eka ngima thiini wa commercial ri one plot turendia bei ya 170,000 shillings tondu uguo urenda kugura na installment uguo ni 170 you multiply by 4 plots uguo ri urihe riu kahora tondu urenda kuriha na installment. Ona he mundu Kariuki Jacinta 600 cash. Yes, ni 600 cash by the way. Yes. Wow, very good. Farodhi unaweza kibia hivyo. Wacha nikuambie mtu akitorokea maisha yake. Unajua hii maisha haina deposit kama ya shamba, haina installment, ni moja tu. Yana umeenda. Na njoke no igunine. Moderator Elizabeth Wambura Maina araigwa mutumire mapu. Aya, Elizabeth yoka inbox 0798 008 008 0798 008 008 nego ikirie mafu. Kariuki Jacinta thengire gutwikira ithabu. That's wrong 1 acre is made of 8 plots of 8, then 4 plots of quarter. Also make an acre, 2 halves make an acre. Acre thoreka wone buroti cigana? 4. Hiria riri you know this is an eighth 50 by 100 50 by 100 yes or 40 by 60 she gioka yes she gioka broti around 7 or 8 exactly this is an eighth this is 50 by 100 uguo ne broti nyandi cirathondeka eka ngima yes all right yes 4 plots the hamodoriate that price is it inclusive of such? Yes. It is inclusive of the title deed. Wagora 170 commercial na installment ne inclusive. Wagora 150 cash ne inclusive. Mwena wa residential wagora 150,000 shillings. It is inclusive of the title deed on a wagora 130,000 shillings cash ne inclusive of the title deed. Yes. All right. Mudogo ito riri. Mudogo ito Grace Wairimu. I also need a map. I do something. I do something. Na niguonete Grace akiuga ati ndari na mimi nataka but sina 50k ya installment. Grace, what we normally do tutingikugiria but we normally give you 2 weeks nigetha ugakorwo rikitie kuihuria 50,000 shillings ungikorwo rigi ena 30,000 we allow you to book na tukuheaga chance iyo tondu ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream one thing about us tutibaguaga we deal with so many people and especially we deal ni andu aria riri middle class people nigo tugeragia kurora muno na nikio onaga project citũ ri tutiambatagiria bei muno tondu ni twendaga gutigirira Mukenya wothe wi hau uria ũtũrĩte ecirĩtie ati no itonga ingĩgĩa mĩgũnda ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cina mĩgũnda apana ithuĩ ta kambuni ya Golden Dream twendaga gutigirira ati we wi hau kwa mĩaka mĩingĩ ũtũrĩte wendete gũkorwo na handũ haku na ugakorwo wĩ
challenge rege financially you are challenged no ni urenda kugia kunyotora nyote yo andu haku uriugaga ati guku ni gwakwa. We always give you a chance. Wambo-ini ndanyita uria maroiga. Yes. 50 by 100 plus 50 by 100 na ile ko gieta ithabu riu. Okay. Ungiongerera 50 by 100 igiri iyo itheti 50 by 100. Yes. Ungiongerera igiri tuika kwota. Oguo cienya ni nuthu. Cieka ni nyanya. Oh, there are 8 plots by the way. Ngwe kama mathabu macio ngarigo athiri. There are 8. Yeah. Sorry. Thank you. Ndanyita uria uria roiga. By the way, there are 8 plots. So sorry about that. Ma eithi na kwota na ndugu ni magia mundu. So 50 by 100 igiri ni kwota. Yes. So kwota igiri ri uguo ndona kwota igiri ri uguo kwota imwe na cia igiri kwota igiri ni nuthu mutigatukuwe ni uretamba twachanganywo ni njuki ni vile nyuki umetuga uguo icio ni cia inya uguo mundu agura ikari ni cia inyanya. Very good. 8 acres. So sorry about that by the way. Ne buroti nyanya. Buroti nyanya. Thank you so much. Ndakarigwe kama mathabu macio ndona ciego ni guka buroti nyanya. Thank you so much. Mundu kugiti uguo. Yes. Etagwo Catherine Wanga. Thank you muno Catherine Wanga ni guto correct. Gucia njuki ni tutukanirie. Ona Mary ni akugete ni 8 plots. Yes. There are 8 plots. Thank you so much for that correction. There should be 8 plots. To do 8 in 50 by 100. Quarter ni cia igiri 50 by 100. Na ndakura he mundu ha oreka nginya mathabu. 8 plots ni 1.3 m. So dikiwa kana tarana kiria cash kana installment. Yes. Naigua installment itu ni njega tutikuongagirira no interest. Mieri itandatu ukuriha akorwo ni 170 commercial niguo ukuriha akorwo ni 150 residential ukuriha 150,000 shillings. Na hari mundu haha uroria atiri kuna grace period if I pay in less than a month will it count like cash pay? Oh yes. Riona ungioya buroti yaku muthenya wa umuthi ukorwo woya commercial kana residential wanjagia gutarirwo kuingira installment wakiria mweri kuma hindi yo wari the moment wariha ungikiria mweri tugakuingiria installment but we give you a grace period of 1 month nigetha ugakorwo urihite we urenda gukorwo wi cash you have a whole month no urihe na wiki igiri nigetha buroti yaku ikorwo ri mwena wa cash buyer. All right. Yes. Very good. Gwiciria uhoro ucio kiri mwega. Yes, kabisa. Ugure thimo na guikirie title inbox icon ni ukwenda title mafu guikirie inbox na nigetha toto mundu woka tha ici ni twakwigitira njuki kuri ukurari magwo njuki na citire ciretekera kuma guku tondu no mena ire gwateire tiri kabisa ni turegi horo igikugwatira tiri cire gwateire guku riu mi atu ngikuiga ni herio yothe ri no gutangatangana nacio no ni wihuhiire spray. Oh lord ono uracigucia ndo itikwendaga spray riu uguo niguo kuhana so no hure thimu thaa ici 0798008008 ni namba yakwa 0798008008 kende mandikira haha mandikira kana namba ya Fred Kahura niwe director ni 0729 870 822 yes 0729 870 iyo ni namba Kahura niwe director wa Golden Dream. Yes. No ukorwo mukiaraniria nake kana mwaraniria na mundu gwetwo Farothi. Yes. Aria marenda gukorwo makigura buroti thiini wa Katutu Gardens. Na by the way mwena wa commercial. Aria mwora commercial. Yes. Hey. Niona buroti cio ihana. Hizi cia commercial. Niona? Bale tuigite ngari. Kuba haria. Hale hena andu ari. Buroti guthakara na mai meku na maka nduti ngarire ndukumagarura kire haria muri rire itagia haha kana nikio turiukaga nawe ndu ta imagine director agitengera ugo ndatengera imagine ndiru kwa njuke no iko mukuite nginya ni matharau nikaba junior yake magitengera ukira director atengera agitengera iyo ni njuke So we are talking of 50 by 100 mundu wito Catherine Wanga 50 by 100 no nitoiga muno agure in form of acres sawa mimi nataka karibu na hapo huyo mwenye fish uko karibu very good jirani oyo metoke yaku niwe guguteithia hapa ndona kwaje ha turugamite actually cities next heke uria nyana gikurucio na gikangenia muno kiando ya concerned na title kama cokeretu no ko matina ko hima na hare mundu ndirona ha akiuria atiriri title zimetoka ama bado Grace Wairimu no nginya ngikorwo agurite Faraja tu yes ndirakorwo ndatariria ndoiga atiriri number 1
nä tå submitete document ciothe ciä kå rä a Machakos County ciä desk-inä ya registrar. The moment registrar arä akorwo akä rä gå transfer title ici akä rwara COVID, he's not yet back in the office, but nä tå rorä tie må thenya wa ira tå rerwo he's resuming back on Monday. Our district surveyor å rä o tå teithagä rä ria nake agikorwo akiurwo ni baba wao and baba wathikirwo muthenya wa Thursday, but she's resuming the office also on Monday. Kuma kiumia giki kingi progress nuona kuma wiki ino ingi ukite, and we are hoping on Saturday we will give you the good news that the title cianyu ni igakorwo ci ready. Onakorwo nä nä wiki ä ngä, but we are hopefully before tåtirihe August, before August ethire, you will have your title deed. Nä tondå nä twamwärire we will have to give you your title deed. Nä mwagårire mburoti må gä twä hokera mbeca cianyu na tå gacokia ngatho nä å ndå wa å guo. Na no nginya Amani Gardens Grace Wairimu å cio yake no nginya ngä korwo rä wabici. So Grace Wairimu twarä kia rä hå rä ra nä getha mwarie na CEO tondå namba citå nä cio cingä online ya CEO tå tiä tä kä raga ingä re online. Ona nä ngå korwo ngä å ria immediately thaa ici nyambe njå rie Magi andorere kana nä nyumu na må cä rä kä rä nä nyumu ya Grace cia Amani Gardens twakirutire ciothe ithuĩ twaheanaga date 17. So Grace, your title should be in the office. Yes, it should be in the office. So hora thimo oro riu tuko tu confirm ira oro riu. Yes, Grace Wairimu. Na tuhoere anene acio nginya migunda ona ithuĩ mutuhoere. Yes. Tondu COVID thaa ici ri nguci nĩ ona namba cia Kenya ũrĩa ciambatĩte. So true. Kwa andũ 2,400 hĩndĩ ĩngĩ 2,200 hĩndĩ ĩngĩ 2,400 na irahutia mawabici mothe. Gwe kũndũ rathiĩ kamba kũholdwo until kũhono. Tauge mũrata wakũ ararwarire arahona no ndangĩhota kũhihia tarĩ na ventilator. Na nĩguo nĩ mũhonu COVID. So tuhoyanire mũno na ithuĩ mutuhoere na ithuĩ tumuhoere mwĩ kũu nĩgetha ndũgakĩige deposit yake rĩ ũcoke igue mwĩrĩ ũru nĩgetha Ngai agũteithie nĩ ũhote kũrekereria. We had some I remember there's a client ndaragia nake on Wednesday wagũrire Faraja 1 and 2 na tũkĩria kĩnjĩra atĩ ambire kũremererwo nĩ kũrĩha nĩ gũkorwo she lost the dad. Harĩ ũngĩ nake twarĩtie nake akĩnjĩra sister yake ararĩ thibitarĩ and ngĩmwĩra she's in our thoughts and prayers and on Friday akĩnjĩra sister yake nĩ aroimire thibitarĩ and she's okay and we thank God because of that. Ithuĩ twĩta kambuni ya Golden Dream nĩ tũhoyagĩra customer citũ mũno makĩria and especially those people marĩ diaspora. We know mawĩra marĩa mũrutaga nĩgetha atĩ mũtigĩrĩre atĩ ciringi yanyu ĩrĩa mũrona na kũu nĩ mwamĩrehe na gũkũ mũgatwĩhokera na ithuĩ no nginya twĩhokeke na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ haha nyambe njũnge mũhera nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ title cianyu nĩ njerere nĩ kuma nĩ cicereirwo na ũcio ndwarĩ wendi witũ barothi ndwarĩ wendi witũ nĩ wonire iria ingĩ twarutire na ihenya ciaingĩrire metha-inĩ ya registrar it was good enough. Imagine actually by the way ici mangĩrĩ na title ciao no COVID nĩ unpredictable. Yes na njugi atĩrĩrĩ hena andũ matandũmĩire document ciao. I have like 42 arĩa ngoretwo tũkĩaria nao WhatsApp mire passport photo yaku pin ya KRA mũndũmĩre nĩ copy ya ID. Please angĩkorwo ndũndũmĩire document icio it is good ũndũmĩre nĩgetha ona icio tũta submitĩte rĩ tondũ twambire gũ submit arĩ othe matũheire document ciao kwĩnacio tũkoretwo tũkĩ now and then ũguo rĩ akorwo ndũndũmĩire rĩ please kindly ngũmwĩhoya oro rĩngĩ mũndũmĩre document icio cianyu nĩgetha this week tukiuga atĩ next week ũrĩa registrar akĩanjĩrĩria gũ transfer title cia arĩa twa submit arĩa matũmĩte document ciao tũrenda na inyuĩ mũkorwo mwĩho tũrenda mũkorwo mwĩ hau tũtirenda gũtiga mũndũ na thutha ona ũmwe so na nĩ gũkũraga watermelon ũngĩrora video ciothe twekĩrire ona tinya twekĩrire Saturday twarana na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici tũko tũgĩcoka live oro rĩu nĩgetha tũkuonie watermelon icio kabisa. Yes tũrĩkĩrie hau ũguo tũmahe namba rĩngĩ nĩ maraciona namba hau 0798008008 na 0729870822 0729870822 na 0798008008. Sawa. Very good. Thank you so much. All right. Sawa. Thank you so very much. God bless you. Tucemanie kũrĩa kwa investor nĩgetha tũmuonie what we are talking about.